Jairus. Yes. He has a bone to pick with the wife, and it's a serious bone. Because of why? He's a hardliner. Now get be very well. I will tell you, will go all the way with a kigoti giake. You see? Mutumia. Yes. Thogori jairori. Akoro kule gwetagwo gireti. Gireti riko. Gireti ri. Wejire no ya wa njohi ri. Hahituke. Tora thikarau. Ucoke uhituke handu heyo hetagwo rironi. Ni kuri rironi ria rwongo ru. Rironi ni ndikuwi. Yes. Wa tukarironi ri. Hau mbere heta oni hetagwo gireti. Oh, gireti. Utanomirira karau. Riu gwake ni kundu kuriku. Ni kundu kuu. Yes. Gireti. Leu Thogori ni tone yake ni mumaga rangi uguo ni buruka ya icito atia nyamu ici tiga mburi ici ciao cie maguoya maingi Ng'ondu. Yes. Cia merino. Nona ukuria mburi ni kaha. They don't do very well in that. Kwenda ng'ondu. Kwenda ng'ondu nyamu cina burana yaci. Burana mata. Na kuri expert leu Thogori ni expert wa kumenya ng'ondu ina irio eheretie burana. Tondu ng'ondu no ugure mugoco no ugure munyuko no ukorwo ni ukurite burana wega. Yes. No thiini hana murangi. Riu Thogori endeirwo ni expert ni aroraga uguo amirora thithi ni agukwire no tigana nayo itondu thio ni ukioneka agwe no hatire nyama hatire wira one burana muthe Unia kiruta wira ucio and that involves moving around a lot. Of course footprint yake ya influenced in he's just a local dealer, a local wheeler dealer. Oh yes. Unia agithiete kundu gwitagwo engineer. Na stock where I na yori arakini ana yothe wega. You had a good field day. Oh yes. Thutha ku ni anari araigua ni kwa stage ya riera muno. Ni aigua kai hone kaingiha ne okuwete gafurana kena rutumo ke kahuthu ruhuthu. Yes. Araigua toro kuri muthenya wa thoko ni urukange kuya no matumura rambe mbiru cia jacket na ura ni what have you na muno cithia rwongo ru tondu ku kweguo mata utangendia macaku ona hebu mbiru tangihingura gaturi ugocoka nayo oria wekire atia oria ukire nayo. Yes. Riu icio mata cia bata engineer naku ai yaro jacket ona ru jacket ri horo mata. Yes. Ewe na nginya kilo ona jacket cio na gia muthuri ina meire ni uria na ina govia. Yes. Yo nao ni njega ni kumuhe urugari aramike na tondu mondo nao ni raigihitie mondo yana unyatha uria wa kioi. Yes. Jacket ina mihuko rorete 10 athuri ni mendete uguo no utika oria urakura no gwindo iriganagira ke muhuko. Yes. Arakiuga tondu ni amenyua na ni amuharukari na kwina yona ndegutinda ekatia ndaramiiga thi maguthogora na imwiri arenderio wega manana ma 80 ayo ni ekuherio 120 ya ngiri aragikatia aragura na arakura nayo yo icoka kuria gireti. Yes. Muthenya wayo ngiri mutumia ri arora jacket yo igwa ni ranunga mutumba ri aramwira nguo iciri ni ciendaga kwamba kuhurwo ndui athongu aria mekira ndi muhare uri kumari mari naguo magicituma na guku rienda kwamba kurindwo ke maine samunine akibware sawe kiasi ya mehure no no ne guikarange giakatia ingekoma. Yes. Akiwa thurira hurwo riu a few days the other day ni aragire report ati mutumia akihura jacket iyo ri amepection mihuko ri muthungu uria wahothire nguo nigetha yuke guku ita subsidy ri he kindu ariganirwo mondo ke
ino ya jaketi yes na tweria ri arero mutumia amepekise ni meuko ne raumie na dola magana meri ma 20 yes yes ye dola amefora riu akimihura none je ne be jirete ngiri mirongo around almost 30 something yes ngiri ta 30 hau yes na mutumia acio nari arombo gukira acio nire na agikira yes new intelligence ni rakirie muthuri ti Thogori atiriri heke ndu yakuo kiona kio guku na indo icio ne iritwo werere yes ni agituzoreta gicanjama na kira mutumia mbeca icio ureha ndiciga yes arabe atiriri ni ubatio umenya ni kuri watho wa muhuri wa nguo kiria giothe kioneka miuko-ini ya nguo ikihurwo ri giko gigicunje na muhothi wa kwiyendera watho ucio wekirirwo ri niguo kuri ona ungiurangia ri ni ukwira gutie kindu giaku kihuti orocio ndio yete thina nginya gaikarirwo thi na riu Thogori nake ni arauga atiriri mutumia wake ni compromise the judicial system na njira ya kumihaka manyitanire ati watho ucio ri wikuo wa ate kindu kingikorwo nguo-ine ciaku yes ciekirai ni muhothi wa kwiyendera na gicunje kia muhuri wa nguo ni ndirenda kumenya kuria watho ucio wahitukiirio sifuria wari kuo hindi iyo na maokiri na aira akero Thogori hau ri uguo niguo guthiaga we riu ni uratambirira indo ciene indo ciene no warutire nguo-ini ciakwa ningiona we ri jacket iyo wagura ri niki waikirie mondo gito mahu arutire maria wokite namu he kindu kingi waikitie hau munyaka wa mutumia waku umite kuri athungu ri urautambirira wi tau athuri angi makihuranira buroti kuria Nairobi ri na karau urahuranira marambuca ma nguo cia kuhurwo mwina mukagu Regi maragaya buroti karau na regi ro buroti kuria hendi kuota iracoka muraharana na mukagu we na we igoto ria mondo ri awete ne kwadia movement ya awareness athuri macoke nguo mondo mundo paya kongetia mihuko kule isia we ne kove ya to de ne tene go faragwo na waforwo ndukorie kiuria ukerwo ni uraingirira department ciene woria ne baba njuru nguo ndumite thabari ngathio injinia kugira munyaka wakwa urorire kirai na ndirerwo ndora icio rambie kwanika ciambe ciume ndina riboti iracenjeirio Nyahururu ibuke Thogori hau ndirona indo icio ikimucokerera tira ithikeci iyo ri it will be ruled on no he macira igoti na no riro guo ne wakiri buru macua na akiri Harrison he macira on case study yes ukaroro ne kware cira to Uganda e watu irwo atia goya nathie kirai muthuri muthuri uhoro uyu ri na ni giconoko ono gitwita kwariria nguo muhuri wa nguo tutiraria cia nguo turaria horo wa 30 ciembia na tutirege cirari ku cirari mondo ni mbeca urathukumite ndaguranirie na nguo as
gĩciohore ciohore nĩ ũndũ wa itu na nduma nĩ rakenda na bote vai